Joined this from 2017. Unakuta sasa ya mahindi saa ile inakuwa harvest, farm harvest, hawana bei inaanguka na hawana njia ya kusaidiwa, naambiwa waweke kwa store. Gada niona itutireka kuria ni Bernard mafia meho maigana hinde gukiire metagwo Bernard. Tha mugwanja cia miaraho guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mama ni mutuko haririiria ithaa-ini riri na njira ithiranite ukiri mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mokiri a mũmbunge wa kuria mũkũrũ-inĩ wokiri John Kagucia ni matetetie kwimwo mweke wa kumuona kana kwaranĩria nake thutha wake gũikio ngono ũmũthĩ rũcinĩ. Matongoretio ni wokiri Edward Mũrĩu na Ndegwa Njirũ maroiga mahingĩrĩirio nja wa ciikaro nene cia mbũtũ cia ũtuĩria DCI kũrĩa barabara-inĩ ya Kiambu. Amwe na uguo marekwa mũmbunge ũcio nĩ arĩkĩtie gũthamio kuma ciikaro-inĩ ũcio kana kuma ciikaro-inĩ icio na kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine nĩ maabitha acio a ũtuĩria DCI. Kagucia ikirio ngono agicukĩrwo mahĩtia ma gũtũũka mĩario ya ũcogeri hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti mũthenya wa kiumia gĩthiru ũrĩa watongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Jathani Kamau mwandĩki witũ ahũrĩte kambĩ nja wa ciikaro cia DCI kũrĩa barabara-inĩ ya Kiambu. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tũgaitarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma ciikaro nene cia DCI thĩinĩ wa barabara ya Kiambu kũrĩa ngĩthiĩte na mbere ũkĩhũra kambĩ mwena ũyũ thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Mũkũrũ-inĩ nĩwe John Kagucia gũkorwo akĩnyitwo na akĩrehwo mwena ũyũ. Kagucia akĩnyitĩirwo thĩinĩ wa wabici cia ceceni ya ũmemerekia cia Royal Media Services iri kũrĩa agĩkorirwo akĩrehwo mwena ũyũ. Nao ndagĩka nini twakorwo tũkĩmenyithio nĩ ambunge kana nĩ mawakiri ake arĩa nĩ Edward Mũrĩu ũrĩa we nowe ningĩ mũmbunge wa Gatanga hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ makiuga atĩ Kagucia ndarandĩkithia riboti oro yothe thĩinĩ wa ceceni yothe ya Borithi ona gũkũ kwa DCI yarehirwo ndanakorwo akĩandĩkithia riboti oro yothe nĩgetha ũkĩrĩkane mahĩtia make nĩ marĩkũ. Na nĩ ũndũ wagĩkorwo nginya ũkĩraka nginya atongoria angĩ kana ambunge matiganĩte arĩa makĩnyitaga mbaru mwaho wa mũng'ethanĩro kũrĩa marakiuga atĩ thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩmagagia. Tumeona amekuja akachukuliwa nao DCI akaingishwa kwa hizo Subaru zile umeona Subaru zimetoka hapa 2 Subarus za black. Hatujui amepelekwa katika police station gani, but we are sure we are going to find out and we let you know in the shortest time possible. So let's just find out where he has been taken. The DCI has decided that police stations are no longer lawful custody. They are places of people being held incommunicado. We are back to where Moi was. And we are going to resist this country from graduating into dictatorship. Na kwa ihinda rĩrĩ makiri Ndegwa Njirũ hamwe na mũmbunge Mũrĩu magĩkorwo makiuma thĩinĩ wa ceceni ĩno ya DCI na marakiuga atĩ magethana na kũrĩa angĩkorwo mũmbunge Kagucia agĩtwarwo tondũ makiuga akĩrutwo nĩ ngari igĩrĩ mũthemba wa Subaru matirakĩmenya kũrĩa magĩtwarwo. Koguo nĩ rĩtwa rĩagĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo na ũrĩa wagĩthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩrĩria witũ. Gĩcokia Moro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ahũrĩte kambĩ harĩa nja wa ciikaro cia mbũtũ ya ũtuĩria ya DCI. Kũngĩ nakuo mũingĩ wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ wambĩkire mĩrũrũngano ya gũtetia gũikio ngono kwa mũmbunge wao John Kagucia. Aikari acio morotete honge cia ũgitĩri nĩ kwagagia atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mendekithĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale hamwe na seneta wa kũrĩa Uasin Gishu Jackson Mandago nao maikio ngono magĩcukĩrwo gũtuĩka mĩario ya ũcogeri. Tũthiĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sami Theuri Mbogo nake atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Theuri. Thengi muno Ng'ang'a wa Njoroge ũrakorwo ũkĩnyamũkĩra wega kuma thĩinĩ wa wodi ya Gĩkondi kũrĩa aciari na mbeũ njĩthĩ makoretwo kana makorwo makiumĩra barabara gũkorwo makĩrũrũngana amu mũmbunge wa gũkũ wa kiri John Kagucia nĩ akorirwo agĩikio ngono thutha gũkorwo ararĩte thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV thutha wa kũrĩkia tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkĩrĩkana kũrĩ mĩario arakĩaririe na ĩrĩa ĩrakĩrĩkana nĩ ya gũkorwo kana nĩ agĩcogerire ngongeneri na aciari thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩkondi makĩnja kila kiratũma makorwo makĩrũrũngana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno. Marĩtwa tagwo Heni Moro wa Mũita ndĩ mũikari wa gũkũ Gĩkondi na niĩ ndĩ mũciari ũmwe ũrakarĩte mũno
Mheshimiwa itu John Kagucia wae waira arari Inoro TV na nie ndio mwa kumuthikiriria ngaigua ati kuri miaria araririe na nie ndamithikiriria ndita muikari na muikari wa Gikondi nie ndiraigua handu raumire nja ya uhoro njuge turi aciari ya Gikondi turi arakaru tondu umuthe Mheshimiwa itu John Kagucia uma na mucemanio munene muno wa aciari kundu gwetagwo Kamucuni wodi ino ya Gikondi na nie ukakwariria aciari ni undu wa program ya kuhe ciana irio igicoka cukuru ni ire ya cukuru riu aciari mo riria merwa ati Mheshimiwa John Kagucia ni ari kwa DCI ni anyitirwo marakara mauga matingitwira matingikama matingiria ona matingiongithia aria mena twana tunini othe maumira bara na u nikio twi bara na nie ndi umwe wao na ndi murakaru muno na tutina mbunge ungitwiregereire tiga John Kagucia mamurekererie thengi muno ngongeaniri na mutongoria kia hauguo hihi ne maundu mariku Mheshimiwa gukite kuraunci muthenya wa muthi na mungienda tutaikari thengi muno hari twanjitagwo Karanja wa Maina na ndi mutongoria thiine wa kaunti ino ya Nyeri na makiria kuma giciko giki kia Mukurwa-ini umuthi mubango uria uma ho ni wa kulonchi uhoro wa kuhe ciana cia primary schools uhoro wa irio na nitukoretwo nginya kiumia kiu githirite tugithie kulonche program ino na nigetha ciana citu ikorwo kumo haria ECD nginya ho haria class 8 ona makorwo makiriaga mathukuru tondu tariu kwina musimu wa heho guo kuhehete mwana gukuaga kuruta irio muci agoka kuriaga ire hehu ningi ni turona na ringi kuri hi matari afford gukorwo makihota kuona irio icio tukorwo na mubango na nikio tumwo muthi tukorwo na public participation na aciari nigetha metikanirie nigetha Mheshimiwa Kagucia kuringana na partners aria akoretwo akiona tukorwo tukiruta wira uyu no kiria tuona muthi ana kiria turonire kuma muthenya wa ira tayo aingi itu tutikomete muthenya wa muthi ni undu wa intimidation tondu muini wa rwimbo igire ni atiriri waregwo ri uregeke ona ma intimidate Mheshimiwa Kagucia tayo ndaigwa mamunyita kiroko mamuruta guko ceceni-ini cianyu mamutwara kuria Kiambu DCI headquarters ningi tuikaikarite ni twaigwa ningi ni mamuoya tutie kuria mamutwara kiria turauga ni atiriri mamuthini uria wothe makuhota kumuthenia no muoyo wake maumenyerere ningi muno makiria thengi muno no akiugire kuma kuria aciari na atongoria kuma giciko-ini giki kia ubunge kia Mukurwa-ini makiuga kana magicaka ya kunyitwo guitongono kwa mubunge wa Kiri John Kagucia uria ugubangite gukorwo akiruguria mubango kana agitwarithia na mbere mubango wa kuhe arutwo kira kana athukuru cia muthingi irio iria kuringana na mubango ucio magitanyitwo gukorwo maririhaga ciringi 20 hari o muthenya na kuma guku giciko-ini kia ubunge kia Mukurwa-ini gicokia Moro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo ni ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo muciĩ watu ginotana tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kuria maabitha gĩkĩro kĩa nurses thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta nĩ marokire kũiga mĩro yao thĩ na kũhotomia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũcio ũrĩa ũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa maabitha acio Purity Kagwĩria oigĩte maratetia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga gũteya ngirimiti yao ya nyongerera ya mĩcara. Amwe na ũguo ningĩ no maratetia kwaga ũigananu harĩ marĩhi ma njoherera marĩa mamũkagĩra thutha wa kũruta wĩra mathaa maingĩ. Ndeto ĩngĩ marakaritie nĩ kwaga matonyo mega ma kũruta wĩra makiuga marekĩra matonyo marĩ na gĩconoko kĩnene. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. That includes the nursing service allowance, the extraneous allowance, leave allowance, uniform allowance. This is a discrimination to the nursing staff of KNH because all the other level 6 are enjoying this, and they've been enjoying this from 2017. For example, nursing service allowance in all the other level 6 is at 30,000. In KNH, it has always remained at 20,000. The extraneous allowance in KNH is a discrimination even within the institution, because it has a disparity to those in the clinical side, especially nurses, and those who are in the non-clinical. You find the non-clinical are earning more extraneous allowance than the nursing staff. Tugitigana na icio tumurike ndeto ya kĩeha kũrĩ andũ atatũ nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara itũũra-inĩ rĩa Mũtitũni barabara-inĩ ya Machakos gũthiĩ Kangundo rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Mutino ucio kuruhanirie nduthi hamwe na matatu muthemba wa maruti iria cigothandure kiongo gwa kiongo. Atatu aria makuire ni gatagati-ini ka andu ana aria megukuanite na nduthi aria mekwerekeire tauni-ini ya Machakos. Kurerikana nduthi iyo ikugeragia kuhituka ngari igiciuma mbere yayo riria icemanirie na matatu iyo iria ikwerekeire tauni-ini ya Kangundo. Borithi ni mambikite utuiria wa mutino ucio. Tuthie Uasin Gishu kuria thirikari igitanya kuruguria kioneki kia mwaka wa 2060. Arimi a mbembe kaunti-ini ya Uasin Gishu marenda maundu ma urimi mekirirwo na njira nene. Matongoretio ni Kipkorir Menjo marenda kioneki kiu kiendekithie gicunjĩ gĩa 10% kia bajeti ya bururi gigathukirwo sekta ya urimi. Hamwe na uguo ningi ni moritie thirikari kumacariria thoko ya magetha mao, makiuga thina uria munene makoragwo naguo ni kunyamario ni broker. Sarume Muruginu ya waranairie nao. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu matongoretio ni Kipkorir Menjo marauga ati ugikorwo uri undu mwega agikorwo gicunjĩ kia 10% kia mbeca cia budget no ikorwo ikiamurirwo urimi bururi-ini. Ikinya riria marauga no riteithiririe hanene kuerera urimi wa mbembe. Vision 2030 kwa mambo ya kilimo bado iko na changamoto mingi, kwa sababu walikuwa wanatakiwa waone vile mambo ya inputs kulingana na ile mambo ya Maputo Protocol ya kutoa 10% ya the national budget ndio kupangia ile mikakati ambayo inatakiwa ndio kilimo ifaulu. So kwanza ile challenge kubwa ni kwamba walishughulika wakaweza mambo ya mbolea, wakajaribu hiyo. Nikiwa mkulima, sisi kuna sheria ambayo ilipitishwa wakati ule na mambo ya Maputo na ikaweza kuweka 10% ya all budget kwa agriculture. Sijui wakati huu mnafikiria aje kama waziri ya agriculture? Tungaliomba serikali waweze kufikiria wakulima mara mbili. Ona kuhana oro uguo ni marauga ati ona gutuika thirikari ni igeretie kuerera urimi wa mbembe thutha wa gukorwo ikiheana thumu wa kuhanda na thogora wa thi no iteithiririe muno angikorwo ni kugia na mubango wa gucariria arimi thoko cia nja cia mbembe niguo makendagia magetha mao na thogora mwega, undu uria marauga ningi no uteithiririe arimi a mbembe kuona faida nene kumana na urimi ucio. Unakuta sasa ya mahindi saa ile inakuwa harvest, hawana pei inaanguka na hawana njia ya kusaidiwa, naambiwa waweke kwa store ama kwa makala sawa mpaka siku ile pei inakuja juu. Sasa haiwezekani kwa sababu labda wako na needs ya haraka, hawezi weka ikae kwa store, wanataka uuza na wafanye shughuli sawa. So kwa ufupi vitu mingi wamejaribu kuimplement vile wamesema, lakini hawajafuatilia kikamilifu kulingana na ile sera ile walisema ndio mkulima afaidike. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Bushi watu ginotana. Tuthie kuria Murang'a kuria arimi matura-ini ngurani gicigo-ini gia Gatanga maratara hathara nene thutha wa magetha mao ma migunda guthukangio ni therũ, hukoro ũndũ ũmwe na mbĩa, hamwe na magetha maria manangĩtwo ni mbembe, ngandamia, makorobia gatagati-ini ka mangĩ. Na ikari riu marahoya uteithio wa thirikari ya kaunti ĩyo wa Mĩtego niguo kuhonokia mĩmera yao guthie na mbere kwanangwo ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa Murang'a Joseph Wachira aratumenyithia. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga matũra-inĩ ta Kĩgio, Gĩatutu, Gakurari na Gaitegi nĩ kũmwe kũrĩa kũhutĩtio na njĩra nene nĩ ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ therũ gatagatĩ ka mĩmera nyingĩ ta ũrĩa aikari maratarĩria. Therũ nĩ itũnyarirĩte ihinda inene mũno tondũ ona ta rĩu ona mĩgũnda ĩmwe ndĩnagethwo mbembe nĩ ũrĩa ciranangĩte mbembe icio. Ngandani ona itũtirekagwo kũrĩa nĩ Bernard, mabĩa meho maigana hĩndĩ gũkĩire metagwo Bernard. Hena ĩngĩ gĩtagwo Mũtembei. Mũtembei nake eta ahaimbaga ngandani-inĩ agatua na oragaga ta mũndũ. Koguo wĩcirĩtie rũcinĩ nĩ ũkarogota ngandania cigana na kilo cigana na wendie wĩteithie. Ũgakora Mũtembei nĩ ararire na nĩ arakuire na arathiĩ areigĩra. Ũrĩmenya nĩ aigĩire ũkĩrĩma ũkore rĩu ngandania ciaku na bado nĩ ciũragĩtwo ũndũ ũtangĩthiĩ. Mahinda maya nginya cirenja nginya ngwacĩ ndũma ciana gũkũ ngurumo cirathiĩ cikenja igathũkangia, na koguo tutirĩ na mwĩhoko nĩ tondũ ona tiga nĩ kwĩhoka Ngai kwega. Gwatuka therũ nĩ kinyĩte handũ ha gũtukati no tũmenyane na therũ gũikara nau na therũ to igĩkinyĩte nginya cigai tũkaciroka nginya igagĩũka nginya nyũmba. Rĩu mbembe ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ andũ maragetha. Mahinda mau ma mbere twakoragwo na nginya makũmbĩ, rĩu nginya makũmbĩ andũ nĩ motete. Ũrĩmi
twarutĩtio na kona ciothe nĩ kũrĩ na nyamũ ingĩ ciĩ gũkũ rungu rwa thĩ ciĩtagwo huko nĩ giĩte andũ na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wahanda kĩndũ ta mũrĩo twahanda, hĩndĩ ĩrĩa watambia wambĩrĩria kũkĩra ngwacĩ ĩyo nĩgetha ĩtuĩke baida he mũrĩmi, nayo huko ĩkoragwo ĩtiari ĩkambĩrĩria kũgetha. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya arĩa marĩmaga indo ta mbembe, marigũ, ngandania gatagatĩ ka indo ingĩ iria irarĩrwo mĩgũnda makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũreherwo mĩtego mwena ũyũ. Nyamũ icio cia gĩthaka atherũ na njege na ndũrĩ matũteithie na mĩtego kana magĩtũtũmĩre arĩa mathomete ũhoro wa gũtaga nyama cia. Na no twende kũhoya thirikari ĩtũhe mathomo meho ma ũrĩa tũngĩhota gũtega therũ kana mabenard. Wona itirĩ na ihinda rĩa atĩ gwĩtigĩra mũtumia atĩ kana mwana nĩ athire kwemwe tũrĩhaga 200. Koguo nĩ ũkuona huko icio cingĩkorwo cirĩ 100 mũrĩmi ũyũ ena hathara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Ona kisoka sikondwara nĩ ithaa rĩa kũrikĩria kanderere kokandirehera kandogamia wega na igoro nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. tiganewa kanyũrare wa mwana wakwa ĩrare wakwa rigekera werũ-inĩ nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muregakĩrwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyite ũgeni kwerwo hatia. Anie ndĩ mwega ndirĩ na kaũru njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ndoka tũrikĩrie nĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri wa kanana arĩ mweri 3 mweri wa 8 mwaka wa 2026 na ndikĩrĩ na kaũru. Ngai nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya ona to ũguo nĩ atũrũmbũĩtie na agatũma tũgomane thutha wa wikendi na kwambĩrĩria mweri wa 8 no gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kwĩhokera Ngai maũndũ maitũ na kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai na kwĩra Ngai atũririkane mweri-inĩ wa 8 kwĩna heho na no tũrehoka maũndũ no kwagĩra kũrĩa kũngĩ nĩ kũroira kũrĩa kũngĩ kwĩna riũa na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ no rĩgocwo no rĩa barario. Na nĩ ũndũ ũcio wa kũnyita ũgeni kwa SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati Inoro Keikana Mũturu wa Mũirũ kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored ona arĩa me diaspora ona arĩa me kuria kwa YouTube ya Inoro FM. Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mweri ũyũ wa 8 nĩ tũkwenda tũrore ciganona cia mweri wa 8 na ya mbere ĩrĩa tũkwambĩrĩria nayo mweri wa 8 nĩ tũgwĩta acknowledge God, gwĩtĩkĩra Ngai arĩ kuo, gwĩtĩkĩra tiga nĩ Ngai tũtingĩhota, gwĩtĩkĩra tiga atĩ tũigire Ngai mbere tũtingĩthiĩ kũraya, koguo no mũhaka ona maũndũ maitũ tũmarekererie Ngai. Na nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Thimo 3 mũhari wa 5 nginya mũhari wa 6 yugaga ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwĩtirania na mbugwĩre yaku we mwene mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩria. Nĩ kũrekereria mwathani maũndũ maku mothe mĩgendere-inĩ yaku mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ mĩbango-inĩ yaku famĩrĩ-inĩ yaku mũtũrĩre-inĩ waku mũikarĩre-inĩ waku. You acknowledge God, wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndingĩhota, niĩ ndirĩ na ũmenyo, niĩ ndirĩ na ũgĩ, niĩ ndirĩ na ũhoti, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai arĩ kuo na Ngai ekuo rĩ. By the way nĩ arikana rĩmbo tũinaga Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega mathiaga wega mathiaga wega Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega matekũ ĩngĩcana. Noguo Ngai arĩ ho maũndũ mathiaga wega mũtũrĩre mawĩra biacara ũgima mwega wa mwĩrĩ mũikarĩre witũ twetĩkĩra Ngai arĩ kuo rĩ. Andũ aingĩ manetongoria maũndũ-inĩ mũndũ ageka maũndũ ũgeka maũndũ ũgeka maũndũ ũgakora rĩngĩ nĩ waringa ihiga ũkorwo nĩ hinya na ũgetha ũteithio kũndũ guothe maũndũ makaharagana. No ũngĩmenya tu thiri nĩ mwathani, ũngĩmenya tu thiri nĩ kũrekereria mwathani, ũngĩmenya tu thiri nĩ kũhoya Ngai, thiri nĩ kũhoya Ngai. By the way ũhoye Ngai ũmwĩre mwathani nĩ njũĩ niĩ ndingĩhota na nĩ njũĩ tondũ wĩkuona nĩ wĩkaga na waneka njĩkĩra ona gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Nĩguo tũra tũtigae gwĩtirania na mbugwĩro na ũmenyo witũ, no hĩndĩ tũrekagĩrĩria mwathani maũndũ maitũ mothe na nĩ arĩtũrũngagĩria njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũndũ wothe na mũbango wothe wĩnaguo na ũndũ wothe ũrenda kũwambia ũrekereria moko-inĩ ma Ngai. Menya Ngai nĩwe ũgũtongoria, ĩra mwathani we ũndongorie niĩ na niĩ ngũrũmĩrĩre maũndũ makwa magĩre mũtũrĩre wakwa wagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ Ngai mbere. Ithuĩ ona kĩambĩrĩria mũrango wa mbere mũhari wa mbere yuga o kĩambĩrĩria rĩ Ngai. Haya onawe rĩ o kĩambĩrĩria rĩ mwanzo Mungu mbere. Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩgetha kwagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Ona nĩkĩo Samikei haha araingĩra na rũrũ rwake rwĩtagwo Gĩthima. Oh yes. Kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Isaka mwana wa Iburahĩmu ithe wa wĩtĩkio gĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Gerari bũrũri wao wagũmĩrwo nĩ ng'aragu cia kĩrathimo citikĩrĩ ciaga
makiona Isaka uretheremire mutamakia gĩathana Isaka igatoe ndakae gũtheremera bũrũri wao Yachirasaku inyumũrĩka Kirenda sitinona kumurika Ikita jakira kore obodue Nera bodara nara mutirika Ikita jakira kore obodue Nera bodara nara mutirika Isaka gethikoria ithima cia ithe Iria ciathikĩtwo nĩ Afilisti Athikoria kia mbere gĩgĩthikwo Athikoria gĩa kerĩ gĩgĩkorwo ũguo Akĩenja kĩngĩ na moko make mwene Na agĩgĩtua rĩtwa Rehobothu Yachirasaku inyumũrĩka Kirenda sitinona kumũrĩka Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũtumia mũnyagutirwa Yĩnoka kwarĩria ciana cia hĩndĩkio iria ciokete Ngai wa Isaka ũyũ ũtũmaga mũndũ athena gethe nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno agathĩrĩria rũĩ rwega wake rũtherere rũkũria kĩrĩa kĩhande Yachirasaku inyumũrĩka Kirenda sitinona kumurika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Igorire wĩra mbere ũkĩhinga Ũcio wĩra ngũhanania na Ezeku Ukĩhingũra kerĩ naguo ĩthira Ona ũcio ngũhanania na Sitina Ũndũ ũrĩa ũkũgeria rĩu nĩ gũtherema Rehobothu nĩrĩ igai ritũ ithuĩ athingu Yachirasaku inyumũrĩka Kirenda sitinona kumurika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Muciĩ gwatũ gĩnotaya Gĩtina-inĩ kĩa ũthingu gũtigakaracuka ũtarĩ nyũmũ na tũtikahana rũĩ rũrĩa ruonaga rũana rũgakĩrika kũa na ihenya gũkũhana gĩthima kĩrĩa gĩtangĩhwa ona riũa rĩngĩkana atĩ gĩtingĩhwa Yachirasaku inyumũrĩka Kirenda sitinona kumurika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Ikita jakire kwa Rehobothu Rehobodara nara mutirika Rwĩmbo rwĩtagwo Gĩthima nĩ mana ti itherũ no tũgũtherema nĩho tũgũtheremera twarekereria Mwathani maũndũ maitũ Ngai witũ nĩ egũtũrũĩra Isaka agĩthiĩ kwao kwĩna ng'aragu nene akĩũrĩra na athiĩ kũu na no aigua nginya Abimeleku mũthamaki agĩathana aingatwo
no nake Ngai akimukira ritwa ria mwathani rirogathwo na gathano ni kaingi muno tuthi na mbere na gwikira nguo cio no rugari na Ngai ona tuhe gia kuria na gia kunyua rugari umaga na nda ona tuikare wega na gikeno nigetha tutwaranie taru Wanjiru wa Muthanga ndiramuona akinjira kuria Nyeri ke ngwire gathano karaitika guitika ona ni ndona mundu gwitwo Gacuhi aranjira kuria United Supermarket Como Nyonyo ina wa Ndarwa na ikaria thia Como mageithike na mari mitambo-ini ya Inoro ona to uguo ningi he guku ni kwega Joan Shikigwa ni ndakuona asante sana na team president Favored Alicho Jega Sera Kimotho Lefty Guka PC mwari wa Gicuki SC asante sana ona Monica wa Sunrise tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikiria na kwira mwathani ni agireire kwira mwathani aturirikane na tuiguire tha na tuonekane ona ria wa kiruri ni ndakuona uranjira wi mitambo-ini wi murathime muno makiria asante sana ona wa Dona tugithi na mbere na John wa Kahedmen yothe na tugathi na mbere na kwira Ngai aturirikane na twike maundu mega na tuhotanire ona Catherine wahudia kuona urathimwo muno na Njuguna wa waziri wa kuria Kinyona na Miringo Irikibe ini na waria mukurino ari kuria Ngara na kurino othe mageithike thegio muno ona aria muragera muritu Ngai aromuririkana Karangũ wa Muraya ni matigitwo ni brother yake ogwitwo Kagema mugie na thayo Karangũ wa Muraya your mom na family yanyu mahinda maya maritu makiana maithori na Jehova Ngai wa Isiraeli okaye kumurora maundu-ini mari mothe hena family ingi ya mundu gwitwo John Mugia wa Kariuki kana Jomuka ni ahurukite ni mwathani ahurukirio muthenya wa ira ni mwathani na ni ati ni kuracemanio muthenya gwake mucii kuria Umoja tu house number 133 kurigania na Pacho in kuria mwena wa Umoja kuri Mrs Mugia na family yanyu yothe ciana ciaku na ari othe metainwo na Mugia Ngai amuhe thayo na amumiririe nake John Mugia wa Kariuki arohuruka uhoro ndona mutungatiri ugwitwo Difa ni wa kanitha wa wetagwo Seeds of the Living God anajira atuma pore kuri family ya Muria wa Kang'ara ni matigitwo ni mamu wa Susan Njeri gitauka na nyina wa Muria makamuthika rucio ri Nguti Kanyayo hakuhe na tufuri twa Kanyayo pore sana ona aria kiothe maragerera moritu Ngai witu aromuririkana na muonekanire ona mithamo andundu ni ndakuona Ngai arokurathima ona Catherine wa Huivri ni Githua nimekuona Rubati Mburu wa Kiritu na twerana atiri tuthi na mbere na kwineana kwi mwathani tuthi na mbere na kwirekereria kwi mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni eguturumbuya na tuonekanire nayo ya keri ni abide in Christ abide in Christ abide in Christ ni atiriri ni guikara thiini wa Kristo Kristo ikare thiini witu na ithu tuikare thiini wake by the way ugithoma Johana 15 ri muhari wa 5 ri Johana 15 muhari wa 5 ri yugaga atiriri ni nie muthabibu ni nyue honge uria uikaire thiini wakwa na nie ngaikara thiini wake ucio ni aciaraga maciaro maingi amuri muti utari hamwe nanie amure mutari hamwe nanie mutiri undu mungihota gwika ni mwathani Jesu ratwariria agatwira tuikare thiini wake nake ikare thiini witu na ni atiriri na igane muthabibu no rerikara thiini wake ni areciaraga maciaro tutari hamwe ri I mean turoni uhoro wa kihonge taru ngithio teme muti ucuhure ruhonge urweherie iru ikare kando ya muti ucio rutire kindu rungiciara rutire kindu ni kuhoha rugacoka rukoma rugacoka rugagioto kana rugacinwo kana rugatuika thumu na nikio Jesu aratwira atiriri tuikare twi thiini wake abide in me tuikare thiini wa Kristo na twi thiini wake ni turiciaraga maciaro riu kiuria ati tuguikara atia thiini wa Kristo undu umwe tugwika ni atiriri ni kugwatanagira hamwe na aria magomanite ni undu wa ritwa ria mwathani guthia ngwataniro kunyitanira na guikara ta uria Kristo endaga gutura ta uria Kristo endaga mweri uyu wenana tuikare ta uria twiragwo tuikare o hau he mwathani tuikare na ta kiugo uria kiugaga twathikire kiugo gwathikane igai tuture ta uria Kristo endaga na tureke thiini witu na ngoro-ini citu akorwo ni Kristo wi thiini witu akorwo ni mwathani wi thiini witu mwikire witu wa maundu na mwaririe ri na mugire witu ri ukoragwo wina ungai
na twaikara thiini wa Kristo ni turiciaraga maciaro, ni turigucagiririo na andu magoka magaikara thiini wa Mwathani, magoka makenda Mwathani. Yuka Mwathani utonye thiini, ndukarugame muromo-ini, riu ni ndaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thiini. Eni akere tuigane abide in Christ, toikare thiini wa Kristo na Kristo ikare thiini witu, tutikahane ruhonge rumu agiwa resres. Shesheni hakuwe nawe. Anabi na tomuothe marathire ihinda rĩrĩ, ona mwanake witũ onake akĩaria ũhoro ũyũ, nĩ bara na mbuĩrĩrio nyingĩ ithingiria kũndũ kũingĩ, na waganu ũiyũre thĩ, na rĩu noguo kũhana. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ithuĩ nĩ ithuonoketie ihinda rĩrĩ rĩa mũico, ona korwo kwĩna thĩna ũroiga bara-inĩ yaku, ningĩ ũkoiga nĩwe mũthabibũ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ honge tũngĩtũũra thĩinĩ waku, tũrĩciaraga maciaro. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Tuonaga rũhonge rũngĩkaũra rũgwethi, nĩ rũhoaga rũkoma, onaguo honokio noguo. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Maciaro mao ũgakora moimithĩtie. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ũcio ndangĩtũũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ.
kundu kwingi na waganu iureve na niguo riu kuhana uria wothe akoima thiini waku ucio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ na rũhonge rũmũ. Ithuĩ nĩ ithuonoketie ihinda rĩrĩ rĩa mũico ona ngoro kwĩna thĩna ũroiga mbarani yaku ningĩ ũkaiga nĩwe mũthabibũ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ hake tũngĩtũra thĩinĩ waku tũrĩciaraga maciaro ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku. Ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Na nĩ wega tũikare thĩinĩ wa Mwathani Jesu aratwĩra abide in me. Nĩ tũikare thĩinĩ wake. Mĩrĩthuo nĩ ndakuona, thengio mũno, ũrathimwo nĩ Mwathani. Na ngeithĩrio mũtungatĩri Dorcas Waithĩra wa Kuria, nĩ wa kũrĩa PCA Naivasha South Lake Parish. Na Sunday ĩno ya mweri 9 mweri ũyũ wenana mena anniversary ya mbere kuma Maturania Parish na gũcokia ngatho kũrĩa PCA Mirera Church, na nĩguo ngahunjia ndarĩkia kanitha wake mũrĩ kĩa Inoro, and God bless you. Tũgĩthi wega na mbere ona rĩ na rithe witũ wa ngwatanĩro ya East Africa Revival kiumia gĩkĩ gĩothe tukutendereza Yesu mena ũhoro wa kũhunjia injiri, na climax nĩ Sunday mweri 9 na nĩ tũthi na mbere na kũhoya, tũthi na mbere na gweterera Mwathani, tũthi na mbere na gwĩtĩkia Mwathani ona kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Wapani ndakuona ũranjĩra atĩ your cousin mũkamũhurũkia rũciũ kũrĩa kĩharo Banana ũgwĩtwo Tomu Kĩmunio wa Kamudi gacagasha nĩguo aroĩkaine. Mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai-inĩ ndakuona, na ũgeithĩrie Maria wa Kahungura kana cũcũ wa John kũrĩa Werũ Mũrwaki. Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi nĩ ndakuona, asanti sana. Tũtwaranĩte wega ona Penueli Wainaina, asanti sana. Tũgĩthi na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega. Cũcũ wa Rũhiũ geithania kũrĩa Boston. Mũndũ gwĩtwo Joseph Ndegwa wĩ Seattle, geithĩka mũno, no geithie kũmũria na Gilbis iyo mamu ageithĩke arĩ gũkũ Kenya na family yaku yothe. Tũthi na mbere na kwĩhoka Mwathani, tũthi na mbere na gwĩtĩkia Mwathani, tũthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani atũririkane. Twĩ mweri wenana by the way, ona amenyerere arutwo othe ni na marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ya gatatũ ya mweri ũyũ wenana rĩ nĩ act in faith. Act in faith nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ wĩkĩrĩre wĩtĩkio, woe ikinya rĩa wĩtĩkio, ũtue itua rĩa wĩtĩkio. Nĩ tondũ wa rĩrĩ Paulo akĩandĩkĩra Korintho marũa make ma kerĩ mũrango wa 5 mũhari wa 7 amerire akĩmera atĩrĩ, ona ithuĩ tũrerwo mahinda maya atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ tuthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia, ti maũndũ marĩa tũrona na maitho, kana tũtithiaga na maũndũ marĩa tũrona na maitho, no nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia. Atĩ wĩtĩkie thutha nĩ gũkwagĩra, wĩtĩkie maũndũ makwa nĩ mekwagĩra, wĩtĩkie thutha wa kũrwara nĩ kũhona, wĩtĩkie atĩ wĩra ndĩrambĩrĩria nĩ ũkwagĩra, wĩra ndĩretha nĩ nguona, wĩtĩkie Ngai biũ ũtegũthanganĩria, ũtekũgĩa na gatithio, ũtekũgĩa nganja, wĩyaũre roho wa nganja, woyage ikinya rĩa wĩtĩkio ũndũ-inĩ wothe, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũtakinyanĩirio rĩ ũgetĩkagia Ngai no egũka, ũgetĩkagia Ngai no egũgwĩkĩra, ũgetĩkagia ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga, ũtanahoya ũgetĩkagia Mwathani mahoya maya ndĩrahoya nĩ njĩtĩkĩtie atĩ no ũgũka, na Mwathani ũkamũtwĩra nĩ ũcenjagia. Ĩtĩkia brother, ĩtĩkia, oya ikinya rĩa wĩtĩkio, na ndũgatithie na ndũkagonderere, gĩa na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, ũtigane na thĩna, maũndũ maku magĩre. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũndũ-inĩ wothe, ona no tũgwĩtĩkia bũrũri nĩ ũkwagĩra, no tũgwĩtĩkia maũndũ nĩ mekwagĩra, mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra, mĩciĩ nĩ ĩkwagĩra, kĩhiko nĩ gĩkwagĩra, maica nĩ mekwagĩra, nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mweri ũyũ wena na maũndũ nĩ mekwagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkoiga ameni. Na nĩguo tũkũina nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, tuge ta Samis Kevin, gũtirĩ kĩndũ gĩkũremaga mwathi wakwa. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake.
Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere wene Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu wene Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwa haneho otanage nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine Todwanewa otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradi nyitana goko nijoe wega otire hede goteka nyitana goko nejoe wega utire hede goteka nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwanewa otanagera nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwanewa otanagera shidibiri dibiri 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 Nikuipiria na ndungata ya Ngai muturi wa Mungu. Uhoti waku ni munene ndungeigananio na wabuto uhoti waku ni munene dufataraga madaraita nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekuremaga we mwathi wakwa nidanirira etagwo Samis Kelvin tugithie na mbere na kanitha wa kurikiria ndona Josephine Kahora njira mamwona ndadu wa Ruthu wa Irimũ na David Kahora wa Mwangi memwa guka matiri mageithike muno makiria na nindona mundu gwitwo Mwaura kana ithe wa Brian kijira ndimuhere mother in love wake gwitwo Rezwa Ithire Matunda Kitare Pore nigutugwa ni sister yake Miri wa Boy ni anti Wilda Miri Mwaura
na ciana ciake nĩ wa Foro, Sami wa Mbui na Waceke magĩe na thayũ na pore kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Ona arĩa angĩ othe maragerera mahinda maritũ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũrũmbũiya. Ona mĩrĩngo iru wa Kiveni ndakuona, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Ona nĩ ndona Joan Shi Kĩgwa ũmũthĩ na birthday ya Viera Atara, ndoto yake gwĩtwo Viera Atara akĩhingia mĩaka 4. Happy blessed birthday ya Viera Atara. Na tũthiĩte wega na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona nĩ ndona Joyce wa Mũrabu, CEO wa Joyce Sunrise Medical and Technical College kũrĩa Kĩganjo Thika. God bless you and do you good. Nĩ twarĩrio ũhoro wa ithatũ, na ici ithatũ twerwo wa mbere, acknowledge God, ya kerĩ abide in God, act in faith. Reke tũhoe. Ngai mwega na Ngai mũtugi, thengio nĩ mweri ũyũ wenana ũtũhete, tũkũgathe mũno nĩ mawĩko na hinya waku na ũhoti waku. Ona tumbũre na tũhere mehia na mahĩtia maitũ, tũgũthaithio tũrekere na twĩtĩkĩrĩke, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Rĩu maũndũ maitũ mothe marĩa twĩ namo na mathĩna maitũ mothe twamarekereria na kũrĩ we. Watwĩra atĩ tũkũige mbere, nawe nĩ ũgũtũkĩra, noguo nĩguo tweka. Watwĩra tũikare thĩinĩ waku, nawe ũikare thĩinĩ witũ, tũciarage maciaro, gĩtũteithie tũgĩe na maciaro. Na watũririkania tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩkĩo tũrahoya twĩtĩkĩtie atĩ arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, arĩa mena kĩana maitho nĩ ũkũmomĩrĩria, mĩciĩ nĩ ĩkwagĩra, ihiko nĩ ikwagĩra, arĩa single nĩ ũkũmonekanĩra, arĩa aritũ nĩ mekuoka wega na matũre na ciana ciao, arĩa matarĩ ciana nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmenyerera arutwo rĩu mahingĩte mathukuru, nĩ ũkuonakanĩra andũ aku mawĩra-inĩ, biacara-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ, ng'endo-inĩ citũ nĩ ũgũtũmenyera tũkiuma na tũkĩhũndũka. Mwathani nĩ ũgũtũhe thayũ, nĩ ũgũtũteithia mweri ũyũ tũkĩambĩrĩria wenana, twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, kĩrĩa tũtarĩ tũgĩe no tũkinyĩrie wega waku. Ona bũrũri nĩ ũgũtũririkana na maũndũ marĩa mekuo, na mbũkĩrĩra iria irĩ kuo na ngucanio na thigithigi. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra kũmenyerera andũ aku kũrĩa guothe marĩ, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra, ĩtĩkĩra gũtũrangĩra na gũtũgitĩra, ĩtĩkĩra Mwathani tu twahoya thayũ waku na hinya waku na ũhoti waku. Rĩu nginya andũ aku othe kũrĩa guothe manyaganĩte thĩ yothe maririkane Mwathani. Thengio nĩ hinoro mĩaka 23 na ĩngĩ mĩingĩ njĩra, tũgakũgatha na tũgakwambararia. Macio mothe Mwathani ũgĩka rĩ, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire. Tũkĩhoana macio na marĩa mangĩ tũtanagweta, nĩ ũtũĩ na nĩ ũgũtuonekanĩra, nĩ ũgũtũrũmbũiya na nĩ ũgũtũkinyĩria wega waku na hinya waku na ũhoti waku na ũnene waku Mwathani kuonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ona ningĩ ũtũrathime mweri ũyũ wenana wagĩre na maũndũ maitũ magĩre. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũkĩringithia rũrũ rwa Bishop Ibrahimu mena Kanango wa Mũraya, nĩgetha njoke ngũhe kĩrathimo. Ngoro yakwa mĩrũĩrĩ na Ngai wakwa mũnyũmbi, ndũkanandige na ndũkandekie, ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo, ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio. Ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa arĩa othe mageraga, nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra, ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra, kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra. Ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani.
thũ ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani arehe ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩra Mwathani. Na nĩ ũhoro hana kinya hau Mwathani arogwĩtĩka na igue mahoya maku na gũtongorie na kũmenyagĩrĩre na ikarage nawe na thiage nawe. Na rĩu moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩmo ndamũneana arĩ na ariũ ithe witũ na nĩgetha amũmenyagĩrĩre amũtongoragie amũrĩithagie amũgitagĩre agomanage na mabataro manyu amũhonie amũhe thayũ amũhe hinya amũtongorie amũmũrĩkagĩre kwaritũha kamuoya kĩndayaya. Ngai ũcio mwega na mũtugi arotũũra arĩ ũteithio wanyu aromuonagĩra gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba ona ningĩ ũikaro na mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe Ngai arokaga na ikĩro-inĩ ciothe mũtũre mũmwĩhokete nake ndarĩ hĩndĩ akamũconorithia. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ rĩu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wenana gĩtwarane na inyuĩ mweri wenana wothe gĩtũranie na inyuĩ mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Mwathani arokũrathima na akũmenyerere na agũtũũrie. Tũhoyanagĩre na twĩhoke Mwathani kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene. Shalom, shalom, shalom. Na nĩ atĩ ikĩhanda thaa 8 ngũririkanie Ng'ang'a of Njoroge nĩ aroka na nĩgetha gũthomere mohoro mainoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha mzai wa kũihũria akorwo aingĩra gũkũ na nĩgetha agĩkorwo akĩihũria. Karibu mzai wa kũihũria aka Edward Jomo. Hi Samuel. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Amen. Chitagwo gukawa in woza. Ai, rĩu ningĩ nĩ ũracenjia. Mama nĩ ararehire problem. Ndũgĩkĩre ngũbia wega. Gwĩkara ũguo. Ai, ngwĩre. Wow, woza. It was okay. Ndenda rĩrĩ. At least ndĩguka rĩ. Mwana ũcio ndĩkũmũgucĩria. Ndiĩ ndĩrakua ngoro. Ndũkũmuonia cioneria cia wĩkĩra makũbia ũũ. Ata makũbia ndĩra kũmũrathĩra maũndũ mega. Marĩko ndagũkũrathĩrwo neyo. Nĩ njĩkĩra gĩtukũ. Twareganire na ũhoro ũcio. Guka hai Mũriũ. Tajĩkĩra Mũriũ. Twaregire ũhoro ũcio. Mũriũ. Ũrenda kuona thĩna? Acha ndakũgeria Mũriũ. Sawa, reke wone ũcio. Nĩ ndikwaria. Mũriũ. Reverend. Yes. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩtagwo guka rĩ. Na ngũbia ona arekĩra inamanĩrĩtĩ nginya ena wathe wa maitho rĩ. Rĩu nĩ guka wa thaa cigana mũndũ wĩkinya wathe wa maitho. Na mendikire guka wanyu ndĩ guka wa wini woza. Ona korwo no wĩtĩkire mwana waku akorwo atĩ guka guo kana guka ena wathe wa maitho atĩ nĩ ekũmuonera ekuona kĩroto thaa cigana. Kĩroto gĩkiuma. Mwana ũcio ndĩmũcirĩtie weekend ĩno yothe mũndũ ndũngĩũrĩa abana wĩcirie ũhoro wa bũrũri tigana woza. Na bũrũri no ho woza arokĩra. Kana wĩcirie ũrĩa mbũkũ icio ndinona nĩ cina ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩa ndĩrokĩte na hũndũ mberi. Mbũkũ icio nĩ ciahĩnja mũno. Ciakuga ũguo nĩ ndĩraciendirie. Thiĩ weekend ũkahũthĩra mathaa maku ya gũthiĩ gwetha mahuti ma mbũkũ. Mbũkũ icio woza ena mĩaka igana thaa ici. In fact imwe ihana ta cina pneumonia ingĩ cina leukemia. Mbũkũ icio nĩ irorwo gwetha mandagĩtarĩ weekend. Any hate speech. Ndungata nĩ ndahĩtĩria korwo nĩ ndungata. Niĩ ndirĩ ho, niĩ ndimwĩrire. Me I'm just quiet. Niĩ nĩ gũkira ngĩthikĩrĩria mũgĩtwana mwĩrane maũndũ marĩa mothe mũrerana. Rĩu guka rĩ, guka na nona nginya na nyororo ngingo rĩ. Ndegũkuithia mwana indo itarĩ. Mama wini woza arĩ hau. My daughter. My daughter ũrĩkũ? It's very unfortunate that mũndũ no atuĩke guka. Kĩrĩte ngũbia yenye na mwana na mũndũ wĩna wathe wa maitho nĩ thaa 8.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 500 gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti mũhuro gũkũ Nairobi nĩ mambĩrĩirie kothi cia moko, mũbango ũrĩa ũhotithĩtio nĩ mbũtũ cia maabitha borithi rungu rwa gĩkundi kĩa Mustard Seed. Maabitha aya moigĩte matacũkĩte ikinya rĩu nĩguo kwamũrania andũ ethĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na wĩkinaĩ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ aya marehetwo hamwe nĩ anyitĩte mĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ũgitĩri Dagoretti ya mũhuro, matongoretio nĩ mũnene wa thigari cia AP Margaret Gakami hĩndĩ ya kũrugũria mathomo matiganĩte ma kothi cia moko na iria igũkinyanĩrio kũrĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 1000 kuma wadi-inĩ ciothe 5 cia Dagoretti ya mũhuro. Ta komanda wa Dagoretti ya mũhuro nĩ nyonete anake aitũ makĩũrĩra njohi-inĩ, makĩgĩa na depression, makĩgĩa na maũndũ ma gwĩcokia kana ona gũtuĩka gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa korwo me very idle. Rĩu niĩ ngiona ĩno nĩ gap ambayo Gakami Mustard Seed Foundation no yũke thĩinĩ kũgerera programs ciao ituĩke ya kũnyitĩrĩra anake aitũ na airĩtu aitũ nĩgetha matuĩke ya gũthomithio, matuĩke ya gũkorwo empowered, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie with empowerment ya brains ũguo no gũkinya wĩra wako ũkũhũtha data commander wa Dagoretti ya mũhuro. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo Dagoretti ya mũhuro ũgĩtũgĩria mũtaratara ũyũ na kuuga atĩ nĩ ũgacĩrithĩtio na mathomo marĩa mareyumĩria ta teknolojia hamwe na gũtwarana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Tuoete the curriculum na tũkamĩ blend wega nigetha ingĩrane na gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo bũrũri-inĩ na still kihote kuheana the real solutions. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thirikari nene, ũgĩ wa kothi cia moko nĩ ũramathwo na gĩkĩro kĩnene mũno kuma mabũrũri ma nanja, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thirikari kũigithia kothi-inĩ ici. There's a lot of trade in meat, especially the sheep, goats and everything that's being exported to Europe. So the demand of the meat also goes in line with the demand for the meat cutters in Europe. Andũ nĩ mũciĩ wa ũtungata na Inoro FM kuma itũra rĩa Satellite Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ mbuku rĩa atongoria a makanitha kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra kwambĩka mĩario na maabitha ũgima wa mwĩrĩ arĩa maigĩte mĩro yao thĩ. Marĩtia rĩrĩ maabitha kiriniki maigĩte mĩro thĩ magĩtetia thirikari cia kaunti nĩ kwaga kwandĩka wĩra maabitha a UHC. Atungatĩri acio moigĩte Kenya nĩo maraherithĩka kuma tha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria irĩhagia mbeca nyingĩ. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Makĩrĩ maĩ makanitha arĩa matungatĩri a maugĩte nĩ kĩeba kĩnene kuona arwaru na mwenge matũrarĩ mathiĩte kwa magĩtangĩka kumanagia na kwaga maũtungata ma ũrigitani kumanagia na mandagĩtarĩ kwa maigĩte mĩro yao thĩ, na ũguo rĩu nĩ kavinda ka thirikari kwaranĩria na kũnengera mandagĩtarĩ kĩrĩa makoretwo magĩtia. Wa Reverend Joseph Mũrĩthi na ndungataga na kanitha wa Family Worship gũkũ Embu gĩkaro kĩa Manyata. Niĩ ta ndungata ya Ngai nĩ mbĩce wega Ngai nũvonanagia na wana Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ arĩ na mũrutwa wake wa ndagĩtarĩ wetagwo Luka. Ũguo tũna ĩkũvunjia na tũkĩvoyaga na tũgĩkaga maũndũ mothe nĩ twĩci kwĩ ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩthondeka mĩĩrĩ yetu. Niĩ nĩ na kĩeva mũno nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩrĩa ĩrĩ kuo Kenya yetu yonthe ya mandagĩtarĩ.
ona kunae wao marauga maundu maria mengi no marugame ni gutigira ati mautungata ma urigitani ni maracokera mathibitari gukiria kuonekana gwa ikuo gwatona menyariko iria arwaru makwa makibitukira bitagwa njeiwega mufunji wa Trust Continental Christian Ministry kira kivoni ati nugutie bandu mangithi magatuika ni makuthondekwa uvuru we na kewa muno awa governor kindu kia mbere kanyaga kani we wiku na ri wiku we no ngina wa andu a Embu na ri we ngina wa andu a Embu tafadhali mukithaka na maundu maria mengi monthe tiga gwitikira muthako ingire thiini wa mathibitari ona banini tagwa mutungatiri murithi wa Gakere gwetu ni Manyata konona muthi ndute ndumiriri kwi thirikari na mandagitari ni fakti andu ni makuite muno mukarorangia thibitari iria iturigiciritie na cionthe thiini wa Kenya ngari riu no mathiko nundu especially tandu aria mai mirimu yendaga kila wakati ni ndawa riu matingiona ndawa na mararutaga thibitari marauga makire evinda riria itira ria mvevo niguo marimu yengi vaga na kwina bata thirikari kwithikavika na gutiga ni maranire na mandagitari na utungata wa urigitani no acokera mathibitari ri nge ripotera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga thaa inyanya irahitukia ndagika 6 ni kuhuduka na matamo mangi wona ciahanda thaa 9 njitagwo